Mwene nyaga agitumenyithia ati mundu wothe ugocaga Jesu, utungatagira Jesu, uinagira Jesu ena thahu, na thahu uyu wothe ni uria warehirwo ni muthungu wa dini ino ya ukristiano, na thahu uria warehirwo ni aria othe maturire Jesu agituika Ngai ya kugocagwo na kuinagirwo nyimbo. Oguo mundu wothe uragoca Jesu amenye ati Mwene nyaga ni amwetereire erire agocage Mwene nyaga wiki atekumutukania na Jesu na atekumutukania na Ngai ingi. Icio nicio ciugo iria cioimire kanua-ini ka Mwene nyaga agitwira ruriro ruothe rwa Gikuyu rwina thahu ni undu wa gutungatira Jesu, kuinagira Jesu handu ha gutungatagira Mwene nyaga na kuinagira Mwene nyaga na kugocaga Mwene nyaga toria marikanire nake hindi iria mambagiriria mbara yao na thungu a koloni ya gwetha wiathi. Mwene nyaga arikia kwaraniria na ithui turi o kuu kirima-ini iguru ya Kirinyaga, ni atutumire kuri ruriro rwa Gikuyu na nigetha tuthie tukamahe ciugo iria atwirie tukamere thiini wa bururi uyu, na twaikuruka kuma kirima-ini gia Kirinyaga iguru twambiriirie guthie na mbere kwaraniria na ruriro rwa Gikuyu kuringana na ciugo iria twatumirwo nacio kuri ruo ni Mwene nyaga. Na kuri mweri 6 mweri wa kenda 1984 guo twaimire kuu kirima-ini gia Kirinyaga iguru, Mwene nyaga ni atutumire kuri ruriro rwa Gikuyu, Embu, Meru na andu a bururi wa Kenya. Mwene nyaga atutumire agitwira tuke bururi-ini witu wa Kenya twire Agikuyu, Embu, Meru na andu a Kenya matigane na kugocaga Jesu na matigane na kugocaga Jehova, matige kugocaga mwene Mwathani na Ngai o yothe ya ageni aria matutahite magatutua ngombo ciao. Mwene nyaga atutumire twire andu a Gikuyu, Embu, Meru na andu a bururi uyu wa Kenya macokerere Mwene nyaga Ngai wao, mamugocage ari o wiki, mamutungataga ari o wiki, ninge mamwakire kigongona kiria marikanire nake hindi iria mambagiriria mbara ya gwetha wiathi mwaka-ini wa 1952. Mwene nyaga ni atutumire twire Agikuyu, Embu, Meru na andu a bururi uyu wa Kenya merire mehia na mahitia mao ma kuria matuire matungatagira Jesu, merire mehia na mahitia ma kuria maturaga mainagira Jesu nyimbo cia kumugoca. Mwene nyaga ni atutumire tuke twire Agikuyu, Embu, Meru na andu a bururi wa Kenya matige gutua muthenya wa Kiumia kana Jumabiri muthenya munene na mutheru wa kuhurukaga, no agitwira andu a Kenya na Agikuyu matue muthenya wa Jumamothi mutheru mahurukage na matharagie Mwene nyaga wiki muthenya-ini uyu wa Jumabiri wa Jumamosi
uguo matigane na Jumapili. Mwene Nyaga yatũtũmire twĩre Agĩkũyũ, Embu, Meru na andũ a bũrũri wa Kenya matige gũtua mũthenya wa Easter mũnene na matige ngũngũiyo ciaguo iria ikũngũyagĩrwo mũhianano ũyũ wa mũndũ mwerũ mũthũngũ na rĩtwa rĩa Jesu. Mwene Nyaga nĩatũtũmire twĩre Agĩkũyũ, Embu na Meru na andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya matigane na gũkũngũyagĩra mũthenya wa Dithemba 25 ũrĩa mũhianano ũyũ wa Jesu mũndũ mwerũ mũthũngũ warugũririo na wahandirwo thĩinĩ wa thĩ ũgĩtuĩka wa gũthathagio na gũtungatagĩrwo. Mwene Nyaga nĩatũtũmire twĩre Agĩkũyũ, Embu na Meru na andũ a Kenya matigane na magongona mothe marĩa marĩaga na marutaga nĩ ũndũ wa mũhianano ũyũ wa Jesu mũndũ mwerũ mũthũngũ, na matigane na ciathĩ ciothe na mĩthenya yothe ĩrĩa mũhianano ũyũ wa Jesu ũtungatagĩrwo. Mwene Nyaga atũtũmire twĩre andũ a Agĩkũyũ, Embu na Meru na andũ a bũrũri wa Kenya atĩ ũgoci wa Jesu, magongona ma Jesu, mĩthenya na mahinda marĩa Jesu atungatagĩrwo, irĩra na marutani ma Jesu, maũndũ maya ti mega na ti mama. Mokire na athũngũ akoroni marĩ magũtũkĩgia na marĩ magũtũtua itumumu ngoro-inĩ na meciria-inĩ nĩguo tũtũre tũrĩ ngombo ciao tene na tene. Mwene Nyaga agĩtũtũma twĩre andũ a Kenya meherere magongona ma Jesu tondũ nĩ magongona mena thahu, na nĩ athũngũ arĩa mokire namo mokire nĩgetha tũtũre tũrĩ thahu-inĩ wao na tũrĩ athahu maitho-inĩ ma Ngai witũ Mwene Nyaga. Na agĩtwĩra irĩra na morutani maya tũmeherere tondũ nĩ morutani ma gũthondekererwo na kũgemio nĩ athũngũ na karamu, athũngũ arĩa othe mandĩkire mĩtaratara ya magongona maya ma Jesu. Thai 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 Mwene Nyaga, thai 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 Mwene Nyaga, thai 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 Mwene Nyaga, thai thai.